Igongona-inĩ rĩa kũhingũra ofici cia ateteri ihooto cia ũmũndũ itũra-inĩ rĩa Ngando Dagoretti ya mũhuro, nĩkuo atongoria na mũingĩ wa matũra maya ũkwĩyumĩrĩtie kũnyitanĩra nao gũkũmithia wagarari wa ihooto ici. Ateteri aya magĩtĩtĩrithia bata wa ũtungata ta ũyũ hakuhĩ na mũingĩ. Twenda kũhamasisha andũ a mũingĩ magoka kwĩ social justice center ici makaheana maoni mao. Ũngĩgwa mwana nĩ akomona kĩhandũ ũkorivoti, ũngĩona obisi ya MCA na MP ndĩaruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, mbeca citiraheanwo kũringana ũrĩa ciagĩrĩire, ũgoka ũkarivoti. Maugĩte ũnyihu wa ofici cia bata cia ũtungata kuma kũrĩ thirikari hamwe na ũnyihu wa honge cia ũgitĩri nĩguo ũcũngĩrĩire kuongerereka gwa ciĩko cia haranio cia kĩmũciĩ wiki naĩ matũra-inĩ maya. Ũngĩrora proportion ya borithi na raia ndĩtwaranaga, tondũ borithi nĩ makoragwo marĩ anini mũno, na nĩ gũkoretwo kwĩna maũndũ mawaganu maingĩ mũno marenderea, na mũno tũkĩhĩta andũ mbeũ njĩthĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo mekuo. Oho nĩ makumithĩtie ciĩko cia borithi kũharagania mĩcemanio ya kĩũteti ya mũng'ethanĩro, makiuga gũikĩria mũingĩ ndogo ya gũita maithori hatarĩ wagarari wa watho nĩ mahĩtia magĩrĩirwo gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Thirikari ĩmenye atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩna katiba njerũ ĩno ya 2010, na katiba ĩno nĩ twĩtĩkĩrĩtie kũrũrũngana, gũcemania, kwaria, gũkenanĩra, as long as gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ gĩrathũkio kana kĩndũ kĩa mũndũ kĩraiywo kana mũndũ ũroragwo kana kũgurario. Thirikari yagĩrĩirwo gũtũtũmĩra thigari, tondũ nĩ mbeca citũ marahũthĩra rĩ citũrangĩre. Rĩrĩa andũ mareka mũrũrũngano wĩna thayũ ũtarĩ na hũra, thirikari ndĩagĩrĩire gũkorwo ĩkĩmahũra, tondũ niĩ ona ingĩaria ingitha ici ngiuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa President Ruto arĩ na former president na hĩndĩ ĩrĩa orũraga we agĩcaria gĩtĩrĩ matiahũragwo tear gas. Andũ-inĩ Hainoro TV kuma itũra rĩa Ngando Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.